Na aikaria wa njohi Kipipiri kauntĩ-inĩ ya Nyandarua magĩtabania mũrũrũngano wa thayũ magĩtetia kambuni ya SBI ĩrĩa ĩhetwo ũigĩrĩrĩki wa gwaka barabara ya Kaptein gũthiĩ Kinangofu kwaga kũmahe mawĩra. Aikaria nĩ mokĩrĩire mĩario ya ica ikuhĩ ĩrĩa ĩrĩga kũrekererio nĩ mũmbunge wa Amos Kĩmunya akiuga kũngĩkinya gĩcigo gĩkĩ gĩtirĩ na aruti wĩra a kũigana, mwene kandarathi wa barabara ĩno no ethe aruti a wĩra angĩ kuma kauntĩ ingĩ. Mawĩra mekũheo andũ arĩa me kũndũ kũrĩkũ? No angĩkorwo rĩu mena marenda mũndũ wa kũthondeka plant operator na gũtirĩ rĩ, twĩke atĩa? Itinga rĩgũtũra hau kinya tũga train mũndũ? No mũhaka marehe mũndũ ũrĩa ũngĩka atĩa? Ũngĩruta. Nĩ gwatuĩkire kwerirwo gũtirĩ ma operator Nyandarua. Ĩno nĩ certificate ya plant operator na nĩ wona nginya mwaka ndathomire wa 2016. Ũguo rĩ tũtigei kwĩrwo atĩ gũtirĩ na ma operator kũu Nyandarua. Makuĩte marũa ma gũtũgĩrio nĩ kambuni ngũrani iria manarutĩra wĩra. Nĩmorĩtie mũmbunge ũyũ gũcũnga mũhera na kũhe gĩtĩo atongoria angĩ kauntĩ-inĩ ĩno arĩa marũgamĩte nao kwa ihinda iraya. Maũndũ macio tũraigua reke tafadhali tondũ tũrakĩigua no nginya twaranĩrie nawe gĩũke haha umĩre kĩrĩndĩ-inĩ tiga kwarĩria na kũu tondũ waria obici rĩ tũtingĩũka obici yaku ithuĩ tũiganĩra tũtingĩũka Nairobi gũgwetha kuo na we nĩwe ũtwethaga rĩrĩa ũrenda kura. Ndaigua ruo rũnene mũno mahinda marĩa ngũigua andũ a Nyandarua matikũheo wĩra, tũtikũheo wĩra, na gũgatuĩka ithuĩ tũtirĩ marũa ma ma kũhoya wĩra, tũtirĩ ũrĩa tũhana, gũtirĩ ma operator, gũtirĩ matereba. Nĩ ndĩraigua ruo rũnene mũno. Tũrĩ arakaru mũno nĩ ũndũ wa mĩtugo ĩrĩa ĩrekĩka tondũ haha twĩna mĩeri ĩtatũ tumĩrĩte tũgĩetha wĩra, no mĩeri makĩria ma ĩtandatũ tũgĩetha wĩra haha. Tũmagia ihiga haha gũikarĩra gũikarĩra tũgĩcira kĩmwe. Gũkĩrĩ ũguo, nĩmorĩtie mwene kandarathi ya waki wa barabara ĩno kũmahe kanya ka mbere ka mĩeke ya mawĩra, kwaga ũguo mathiĩ na mbere na gũthararia waki wa barabara ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njĩtagwo Ngũgĩ wa Gatua.